Thutha wa arutwo gucokereria mathukuru-ini kiumia giki, mathomo thiini wa tamu ino mabatie kuoya ihinda ria ciumia 14 gatagati ka mihang'o ingi iria itanyitwo ari mathako. Ona kuhanora uguo, maya mothe maya kuringa ihiga angikorwo thirikari ndikurekereria kigina kia mahuthiro ma arutwo na ihenya o ta uria kwahoteka. Muikariri giti wa kiama kia arutani anene a thukuru cia secondary URIA akiuga kuhingiriria arutwo maundu-ini ta maya nikuo gucungagiriria uregenyuku wa mitugo na migomo. Na ciana cigira guthi guthaka matugire mara guthi guthaka mathako no kinya maruka cukuru kuruta fujo na tamu ko dedicate muno tondu ciana ici niko igicaria kaundu wothe cingituika irehe thina tondu tamu ya igerio tamu ya MOOCs riu makenda kuria maundu mau ni mekwigwatia cigwati ikorwo nyingi kwa magituika matinathi guthakana no maria guthi tondu gutire mbeca. Kuria atariirie ati kwa ihinda riri thukuru iria ciri na motungata ma boarding irehoka bithi iria irihagwo ni aciari o meterire thirikari kurekereria kigina kia mahuthiro ma arutwo. Ona kuhanora uguo, akiuga thukuru cia secondary cia KUINUKWO ciaya kugumirwo ni ihinda iritu, kigina giki kingicerithirio makiria. Thina ukaga day school tondu day school gutire ona ndururu utagwo ni aciari acio marutagwo mbeca cia ranji. Riu wahota ukira mena mathina maingi muno na mekuo na kuriha mishahara ya aruti a wira ta ona tukihika cukuru mahiku matatu gukiria mishahara. Thiini wa tamu ya keri, thirikari itanyitwo kurekereria muigana wa ciringi 6,673 giki ari gicunji kia 30 hari 100 gia bithi hari o mwaka. Kiama giki gikendekithia thirikari kwamba kuriha thiri wa ciringi 2,803 hari o murutwo iria ciatigaririire tamu hituku. Maya magioka riri thiri wa thirikari kuri mathukuru kuma mwaka wa 2018 uthiite na mbere kuongerereka nginyagia ciringi bilioni 70. Matwe mbeca cia first term niguo turihe mathiri maria turahithia cukuru namo niguo riu bage twahicio riu macoka magitwe ciringi 6,373 mbeca riu cia second term. Kwa ihinda iraya kiama giki gikoretwo gikiendekithia guthurimwo weru kwa mbeca iria iheanagwo o mwaka ni undu wa mahuthiro ma arutwo, gikiuga ngarama ya iguru ya muturire ndiraringana na mbeca iria thirikari igayaga hari o murutwo. Day school ikihota ku progress kahota gwika maundu mayo tutaite expenditure per day turete cukuru ta day ayo ko ciringi 27,000. Maya magithiaga na mbere, arutani anene a mathukuru ni moritio gutia mwerekera wa Ministry ya Githomo gutigirira arutwo aria certificate ciao irigiririo mathukuru-ini ni ciarekererio. Reka kugia na level ya education no tikudaga hivi hacio guti cukuru itihana na oda ni baratwaithia ngiro kweta gutwarithio koguo ni wega gukituka certificate iri so cikatuka ici gukuru ndu wake ni fees ino ni kugirwa tagiritwo ino ni hira itarutirwo tondu maundu ni maingi matuma certificate cikorwo cukuru ta office. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro.